Bũrũri witũ wa Kenya wanagĩa na ngũĩ nyingĩ mũno kuma mwaka wa 92 hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na yuthi yetagwo yuthi ya KANU. Nĩkĩ gĩtũmaga tũgĩe na ngũĩ bara mbere ya gĩthurano? Andũ nĩ maranyarirĩka ngoro, gĩthurano-inĩ andũ nĩ maranyarirĩka ngoro, na thutha wa gĩthurano rĩ gũkagĩa bara, gũkagĩa mĩaki, andũ makanjia kũrũkia reri. Nĩ tũkwenda gũcokia ngatho mũno nĩ atongoria aitũ arĩa mareciririe mararehe BBI ĩrĩa na gĩkũyũ nĩ kuga twake ndaraca iria momoku. Ndaraca ĩrĩa yamomokire gatagatĩ ka Jaluo na Gĩkũyũ yakwo, ndaraca ĩrĩa yamomokire gatagatĩ ka Mombatha na Gĩkũyũ yakwo, na nĩgetha andũ othe matuĩke a Kenya na kwage tũcunjĩ twa. Ũguo nĩguo BBI ĩragathĩrĩria. No njũrie kanitha, mabishopu, mũtigetĩkĩre kũgayanio, mũtikagayanio. Rekei tũcũthĩrĩrie Mheshimiwa Rais Uhuru, reke tũcũthĩrĩrie BBI nĩ kuga atĩa, reke tũrore handshake nĩ kuga atĩa, tondũ handshake ĩyo nĩyo ĩrathiĩ ũguo ĩkĩrehaga maũndũ macio ma ũiguithanio. Wona BBI yagira mumenye atĩ ithuĩ andũ a nyũmba ya mũmbi nĩ ithuĩ tũkwagĩrĩrwo nĩ biacara. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũthiaga na kũu gũcaria mbeca biacara-inĩ. Nĩ andũ othe metĩkĩre gũsupport rais witũ tondũ nĩ ithuĩ aracarĩria wagĩrĩru. Ngai arathime na tũrute mawoni maitũ na ithuĩ ta kanitha. Kwĩ maũndũ mahĩtũkirio katiba matarĩ mega 20% na nĩ wega tũmathondeke rĩu. Nĩ wega rĩu ũguo twaria ũhoro wa andũ arĩa moigaga gũtirĩ Ngai. Nĩ wega twĩkĩre maũndũ marĩa mothe magĩrĩire matwagĩrĩire na marĩa matatwagĩrĩire rĩ tuge meherio. Ũũ nĩguo mweke ũrĩa twĩ naguo. Tuoe mweke tondũ andũ a siasa nĩ moyaga mweke. Andũ a siasa rĩu nĩ marenda kũrehe maũndũ mao na ithuĩ rekei tũrehe maũndũ maitũ twĩkĩre marĩa matwagĩrĩire. No tuge tũthondekerwo ministry itũ, tũthondekerwo commission itũ, nĩgetha rĩrĩa twĩ na mbara tũthiĩria magoti marĩa mathĩ, tũthondekerwo commission ĩyo na ithuĩ. Maya nĩmo maũndũ marĩa tũgwĩkĩra thĩinĩ wa memorandum itũ tũtware ona ithuĩ ta andũ arĩa angĩ, nĩgetha BBI ĩkĩneana riboti ĩyo rĩ tondũ nĩ gũcabithia werũ gwĩcia twarĩkia kuongerera rĩ rĩu ĩneane maũndũ macio onamo meho. Ithuĩ na ithuĩ ta diocese tuma na mahoya manene ma kwanjia mwaka ũyũ wa 2020 rero nĩ mwaka wa double na ndikĩthie no mwathani aratũteire. Na koguo nĩkĩo tũkũgomanĩte ithuothe the whole diocese nĩgetha tũcokerie Ngai ngatho na tũmwĩre nĩ wega. Ona tũrute iheo citũ tondũ Ngai nĩ aka thirikari itũ tongoretio nĩ mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta na mũnini wake. Nĩ twahoera kaunti ĩno itũ ĩtongoretio nĩ governor witũ Bwana Nyoro. Nĩ twahoera kanitha witũ wĩ wothe na ti kanitha wa AIPCA, the Universal Church, tondũ ũguo nĩguo twĩtĩkĩtie. Kĩkire mũthenya wa ira ya bara ndĩgũcoka rĩngĩ tondũ bũrũri witũ nĩ ũkũgĩa na thayũ. Wabataraga twakie mwaki handũ hamwe naguo mwaki ũcio nĩ ũgũtamba, na tondũ nĩ twawakia nĩ tũĩ nĩ ũgũtamba na bũrũri witũ nĩ ũkũgĩa na thayũ. BBI ingĩenda kuga tũrekwo twĩthomere na especially ahunjia arĩa mahunjagia ũhoro mwega maheo mweke mwega na mateithĩrĩrio nĩ thirikari nĩgetha mathomithie akristiano nĩgetha ma understand BBI nĩ kuga atĩa, tondũ tũtikwenda kuga atĩ BBI nĩ njega kana nĩ njũru tũtathomete, tondũ mũndũ oĩ kĩndũ nĩ kĩega nĩ ũndũ wa gũkĩhutia, nĩ ũndũ wa gũkĩona. Koguo tuheo copies enough ya BBI na ningeomba wachungaji wa kanisa zote tuitwe pamoja ili tufundishwe na sisi tufundishe na ithuĩ tũthomithie akristiano nĩgetha kũgĩe na thayũ.